Thengiũ mũno. Na ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ĩgiĩ ũigithia thĩinĩ wa sector ya bodaboda, ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a arĩa makoragwo maigithĩtie sector-inĩ ĩno kwa ihinda iraya, tũkĩmenye mawega marĩa maumanĩte na wĩra ũyũ na mamwe ma moritũ marĩa mokanĩte na kũgacĩra gwa biacara ĩno. Na ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha, wambĩrĩrie na marĩtwa maku ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, kuma bodaboda cioka rĩ, iteithĩtie mũkenya na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa ngetwo Mũnyĩrĩ kana ngetĩka ngetwo o Mũnyĩrĩ. Kumania na hau nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩtwarithia boda boda thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni, na nĩ tũhotete kuona Mwai wa Kĩbakĩ nĩ atũteithirie na njĩra nene mũno, nĩ gũkorwo kuma hĩndĩ ĩyo ya Mwai wa Kĩbakĩ tondũ twarĩ ona nyamũ ici rĩ, nĩ itũrutĩte handũ ona tũteciragia no itũrute, tondũ niĩ ũtonga wakwa wothe nginya hau nginyĩte ũrehetwo nĩ boda boda. Kumania na hau harĩa ciokĩire tũkĩona rĩu nĩ ciambĩrĩria kũhũthia maũndũ, kũndũ twathiaga kũndũ wakoraga atĩ nĩ ũrakora ngari ĩrakũrĩhia ciringi 500, nĩ ũkoraga kibikibi nĩ ĩingagĩra na ciringi 250 kana 300. Rĩu ũguo no tũgacokeria Ngai ngatho na tũkauga Ngai aige mũthuri ũcio handũ hega tondũ nĩ tũmũririkanaga. Ĩĩ. Na nginyanagia na haha ũngiuga arĩa anake arĩa mandĩkĩtwo nĩ sector ĩno rĩ, mahotete gũkũra na gĩkĩro kĩigana atĩa tondũ ũkĩrĩ o mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa sector ĩno? Mahotete gũkũra nĩ tondũ rĩrĩ, kumania na hau hĩndĩ ĩrĩa twacoka twaingĩra sector-inĩ ya kiugo angĩkorwo nĩ ta mbĩ rĩ, mwaiguithanĩria mbei-inĩ yanyu harĩa mũkuagĩra akorwo nĩ andũ 15 rĩ, ta rĩu he bengi ĩtagwo Sidian Bank, nĩ ĩkoretwo ĩtũteithĩtie mũno kũringana niĩ na kĩwanja gĩakwa, tondũ ona twabatara the almost angĩkorwo nĩ tũthiaga tũgakomberwo ona akorwo nĩ mirioni 3 kana 4, na nĩ mahotete gũkorwo magĩtũkombithia, tondũ tũrĩkanagĩra o mũthenya angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩiga ciringi 500 kana ciringi 700 kana 1000, na nĩ cionekaga. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Reke twaranĩrie na mũthuri wĩ haha. Na kũgacĩra gwa biacara ĩno of course nĩ kuga nduthi nĩ ithiaga mũno. Ũkĩmũrĩka spare parts ciacio rĩ, ũngiuga biacara ĩno ĩkũrĩtio na sector ĩyo na njĩra ĩigana atĩa? Yes, ha marĩtwa njĩtagwo Norman K Business, mũtwarithia wa kibikibi gũkũ Nyĩrĩ Town. Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga ũhoro wĩgiĩ na kibikibi nĩ njega na nĩ nyingĩ, no thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ kĩndũ kĩtagwo spare part. Spare part nĩ ciongererekete na rate nene mũno mũno makĩria. Ta mĩaka ĩrĩ spare part kĩndũ ũragũraga ciringi 150 thaa ici kĩrĩ ciringi 300. Koguo no ũgakora ĩyo nĩ challenge nene mũno ĩrĩa rĩu yũkĩte thĩinĩ wa sector, ona amwe ũgakora atĩ nduthi nĩ ĩremetwo gũkorwo ĩna good condition, gĩtũmi nĩ tondũ spare nĩ cigĩte goro mũingĩ mũno. Nĩ magerie ũrĩa mangĩehereria spare part na kibikibi cio nyene igoti, nĩgetha citeithie anake aingĩ mũno mũno makĩria, ona nĩgetha onao anake aya maugage atĩ ĩ kweri ũrĩa maririkanaga thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, nĩ makũririkana thirikari ĩno ya Ruto atĩ nĩ mehereirio spare part, nduthi itirehagwo na igoti, nĩgetha ona thirikari ĩ create mawĩra ma kwandĩka anake aingĩ mũno makĩria. Nĩguo, thengiũ mũno. Na ũkui wa nduthi rĩrĩa wokire gũkũ bũrũri-inĩ oho nĩ kwagĩire na ciĩko cia insecurity na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa ciumia 2 ũguo hĩtũku nĩ tuonete kuongerereka kwa ciĩko cia wagi wa ũgitĩri, makĩria atwarithia a boda boda magĩgĩkuruhana na amwe a arĩa nĩ ekinaĩ na arĩa magĩkoragwo magĩtabania ngero cia mahinda kwa mahinda. Njaranĩrie na chairman. Njĩtagwo Charles Ndegwa, chairman wa nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na kuma rĩrĩa nduthi ciokire nĩ tũkoretwo twĩna challenge mũno, tondũ andũ aingĩ kũrĩ matũmagĩra kibikibi gwĩka wĩkinaĩ, na nĩ kũrĩ makoragwo na ithuĩ na atwarithia boda boda bado magakorwo makĩhũrwo nĩ mĩkora ĩyo. No thutha wa wiki ta 2 tũkoretwo twĩna challenge ĩyo, no nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ a nduthi manyitanire na makiuga nĩ ciaigana na magĩka ka operation karĩa mekire, nĩ kũhorerete, na thutha ũcio gũtikoretwo kwĩna mathĩna maingĩ. Na anake arĩa mekaga maũndũ macio kũrĩ macenjetie, ona kũrĩ maugĩte rĩu nĩ matigĩrĩte na maũndũ macio. Na ithuĩ twĩ ta aciari, tondũ tũkĩrĩ o aciari a ciana icio, nĩ twĩtĩkĩrĩte macenjie matige mĩtugo ĩyo marathiĩ mareka. Ũguo kuma rĩrĩa nduthi ciokire, ona ũgitĩri nĩ wagacĩrire, tondũ information iria nyingĩ andũ a nduthi nĩ mahotaga gũshare na thigari. Then kũrĩa gũtathiĩkaga andũ a kibikibi nĩ mathiaga, na okorwo harĩ na wĩkinaĩ ũkwendaga gwĩkwo rĩ, mũndũ wa nduthi ahĩtũka rĩ, ekinaĩ acio nĩ matigaga gwĩka maũndũ macio. Ũguo gatagatĩ ka atwarithia boda boda na thirikari itũ mwena wĩgiĩ security ĩtũrutithanagia wĩra wega. Thengiũ mũno chairman, na ũcio nĩguo uge wa atwarithia a boda boda kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũrĩ mwena ũcio wa studio.